are you? Uko salama? President William Ruto agĩthiĩ na mbere na icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa Nyanza kaunti-inĩ ya Siaya anyitĩtwo ũgeni nĩ Gavana James Orengo ũrĩa makoretwo na mĩrũgamo ngũrani ya ũteti. Tumekukaribisha Siaya. President Ruto ndatigithĩirie mĩario yake ya kũnyararithia mũng'ethanĩro rita rĩrĩ akiuga ona nĩo marĩ thutha wa mĩtangĩko ĩrĩa ĩgũmĩire minista wa tene Raphael Tuju. Tuju needs honest friends. They need Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. President akiuga ũtiganu wake na mũng'ethanĩro ũroneka kũgerera wĩra ũrĩa araruta icigo-inĩ iria kũringana nake ciatũire itigĩtwo na thutha ta gĩkĩ kĩa Nyanza. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, hii Migori, hii Nyanza haitabaguliwa tena, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Nyanza na Migori haitabaguliwa tena, tunatembea pamoja. Ateteire thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa makoretwo makĩrĩmĩra na kĩama kĩa ODM akiuga nĩ ya kũgacĩrithia bũrũri. Tukubaliane, tutembee pamoja ndio tuondoe siasa ya chuki, ndio tumalize siasa ya ukabila, ndio tumalize siasa ya ubaguzi. Tuungane, tukae pamoja. Tumekubaliana, tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutengeneze broad base. Atwarĩire aikari a kaunti cia Migori na Siaya mawega kĩondo rita marĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra iria rĩa Victoria rĩrĩa rĩrĩ mwena ũcio nĩ rĩaguna aikari na njĩra nyandandũku. We must put enough resources to be able to unlock the full potential of Lake Victoria, to make it a source of food security, to make it a source of economic activity in this region. Hamwe na atongoria arĩa manyitanĩire na President Ruto nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi na wahinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi gatagatĩ ka angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ati sorry, mnasemaje?